ndikweyoria ndigukuthino Jesu angĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana uruaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Onyokire thĩ oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka ihinda ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Ũtugi wakwa na Ngai ũhana atĩa njĩtanĩtie atĩa na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niĩ ndĩ na thayũ we wĩ na thayũ na gĩkeno na riri wa Ngai tondũ nĩ harĩ ũgũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ na niĩ ngakorwo na thayũ na gĩkeno tondũ nĩ harĩ ũnguĩrĩire mũtharaba-inĩ na nĩwe Jesu Kristo ngwĩciragia ũhoro wa thakame na ngĩciria ũhoro wa thakame tutigwĩciria ũhoro wa thakame ĩrĩa yanaitwo
kwanyu muciĩ, tutigwĩciria ũhoro wa thakame ĩrĩa yanaitwo bũrũri-inĩ, tutigwĩciria ũhoro wa thakame ya nyamũ kana ya mũndũ, turenda gwĩciria ũhoro wa thakame ũtungata-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime, na nĩ ngatho kwĩ Ngai. Na nĩ ndona nĩ mwageithĩka, nĩ ndona rũcinĩ nĩ iga ndĩ mwega Bishop, na Ngai witũ amenyereire na akahonokia. Ngai witũ akũrathime. Ona inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia ũhoro wa thakame, na nĩ ngwendaga tũkĩingĩra ũhoro wa thakame nĩgetha ũtaũkwo rĩ, tũrĩ o harĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya rĩ, tareke tũingĩre thĩinĩ wa Thama 7 kamũra-inĩ ka 19 na tũthome kamũra-inĩ ka 20. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ twakinya hau. Thama rĩ nĩyo yambĩrĩirie na kũrĩa mbere biũ ima kĩambĩrĩria nĩyo ya kerĩ nĩ namba 72. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ngwendaga twambe twĩcirie kĩhumo gĩa thakame nĩkĩ. Nĩkĩ gĩkĩ kĩronekana thakame-inĩ? Nĩkĩ gĩkĩ kĩronekana thakame-inĩ na tũrenda kwaria ũhoro wayo? Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega Elizabeth Kamau, Ngai amũrathime. God's Child, Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Ithuĩ mũtiakĩgeithĩka na nĩ mwakinya harĩ ũguo Thama 7 mũra-inĩ wa 19. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ndĩrenda tũthomange hanini. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ĩra Harũni ũũ, oya rũthanju rwaku ũcoke ũtambũrũkĩrie maĩ mothe ma Misiri guoko gwaku. Ũyũ nũ watho, nũ wathana? Tareke ngũcokerere rĩngĩ nĩgetha ũnyite tũgĩcoka na harĩa rĩ, nĩ njũĩ nĩ harĩ ũndũ gũkorwo ũnyitĩte na ũtaũkĩtwo. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, ĩra Harũni ũũ, oya rũthanju rwaku ũcoke ũtambũrũkĩrie maĩ mothe ma Misiri guoko gwaku. Haha ndĩrenda wambe ũnyite mũno. Nĩ hawaigua Misiri yatagararwo atĩ gũtuĩke gĩthima kĩa ng'ania kĩna maĩ matheru, kĩa ng'ania nĩkĩo kĩna maĩ ma thakame. Nĩ hawaigua Misiri yatagararwo. No menya na haha rĩ nĩ mbara kũrĩ. Ũguo rĩ nĩ ngwenda twĩcirie na njĩra nditũ mũno ũhoro-inĩ wa thakame. Bwana asifiwe sana. Na tũtiraria ũhoro wa thakame ĩrĩa yanaitwo nĩ athamaki bũrũri-inĩ. Tũtiraria ũhoro wa thakame ĩrĩa itonga cianoraga, cianaita ikĩũraga aruti aya a wĩra na magaikio deep freezer, magaikio fridge, magateo rũĩ. Tũtiraria ũhoro wa thakame ĩyo. Tũtiraria ũhoro wa thakame ya andũ manoraga atumia na angĩ makoraga athuri, makoraga ciana. Ndirenda twambe twarie ũhoro wa thakame ĩyo. Bwana asifiwe sana. Tũtiraria ũhoro wa thakame ĩrĩa baba wanyu aitirwo agĩtunywo mũgũnda nĩ baba wanyu mũnyinyi. Baba wanyu mũnyinyi nĩ mũragani. Baba wanyu mũkũrũ rĩngĩ nĩ mũici, nĩ atunyanire mũgũnda na agĩtunyana mbeca kwanyu mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Alafu baba wanyu ndamakaga ũcio ũngĩ, ti baba wanyu mũgũciari, baba wanyu ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Etio mbũri ya mũhaka ndarutire, oigire kaba kĩrumi kĩmũrĩe. Ũguo rĩ ti thakame cia mĩthemba ndĩrenda twarie ũhoro wacio, tondũ mĩgũnda ĩgĩatũrwo rĩ kwanaitwo thakame, kwanarutwo magongona. Nyũmba igĩakwo rĩ njigua nĩ kũrĩ mbũri cia mabundi na ndiũĩ nũ woimire nayo, na mabundi nĩ marĩhagwo no nĩ metagia mbũri. Niĩ ndingĩmane, kwĩ magongona itangĩruta tondũ ndiramenya nĩ kĩhumo kĩamo. Bwana asifiwe sana. Gwĩ thakame nyingĩ citĩkangaga
cia mithemba mingi na onawe ri wanaita thakame na njire no neri ĩngĩ no rĩndĩra twĩcirie ũhoro wa thakame ĩno ya kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama nigetha ĩcoke tuoe ĩtũtware thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nigetha tumenye Ngai ena ũru wa thĩ kana haha niho andũ mataraiguĩra kana andũ marutithie kũheo ũhoro kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro. Ti hĩndĩ andũ marutithie kũherithio nĩ Ngai no andũ matiguaga na matinyitaga no kĩrĩkĩrĩro kĩa ũhoro nĩ kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũguo ndagũtarĩria ũhoro wa thakame ĩyo nigetha ũmenyite na ũmĩtaũkwo. Nigetha ũmenye thakame ĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wayo nĩ njũĩ andũ aingĩ anyu manaruta nda manoraga athuri ao, athuri manoraga atumia, atumia manoraga ciana, kwĩ ũragani mũingĩ, gwĩ thakame nyingĩ ĩitĩkaga. Bwana asifiwe sana. No ndĩrenda kwaria ũhoro wa thakame yoimire hinya-inĩ wa mũgambo wa kanua ka Ngai. O ũguo ĩkĩgerera Mwathani arogocwo rũthanju-inĩ rwa ndungata ya Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na thakame ĩno ndĩrenda kwaria ũhoro wayo ndakwĩra Misiri guothe gũtirĩ kũndũ gwatigarire maĩ matatuĩkĩte thakame. Na tondũ nĩ mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya na mũgambo wa ũrĩa ũrĩ ũhoti ũyũ warĩ kuo haha thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Thama nowe wĩna haha kũguũrĩrio no nĩ rũgendo rũraihu mũno rwa mũndũ na Ngai. Nĩ rũgendo rũraihu na nĩ rũrĩ mĩkuru, nĩ rũrĩ mĩambato, nĩ rũrĩ mathĩna maingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo maĩ matuĩka thakame Misiri ndĩrenda tuoe ndinareherwo tũmaĩ ũmũthĩ kũria nĩ ũkũnjĩtĩria tũmaĩ harĩa nginya tũmaĩ tũrĩa twĩkagĩrwo ngirathi tondũ nĩ ũĩ no maĩ na no nginya mathĩke. Nginya maĩ marĩa marĩ ngirathi gwatuĩka maĩ kiugo maĩ gĩtuĩke thakame mothe matuĩkire thakame. Maĩ marĩa me dispenser-inĩ cia kũhehia maĩ na kũhiũhia iria ciakĩigaga mahinda macio hĩndĩ ĩyo ngũcia nĩcio cietagwo ndigithũ ndikĩũĩ wega no nĩ tũgũtuĩria kũrĩa athuri mohĩgĩrĩire. Nĩ ndonire kũrĩa gwitũ Gathanjĩ Rũgongo kwĩ mũthuri mũkũrũ wanjĩrire nĩ anjĩroragĩra mũno wa kuma kũrĩa mwena wa Gathaithĩ na kũu Mũtuya-inĩ na kũu na Ngai akũrathime. Ndiraririkana rĩtwa brother ya Rose Gonora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngakena nĩ kũmenya mũgambo ũrĩa woimire na mũgambo ũrĩa waririo nĩ wa gũcenjia maĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wa kũgarũra maĩ na maĩ matuĩka nĩ mekũgarũrwo thĩna nĩ wagĩire. Bwana asifiwe sana. Na ruo nĩ rwagĩire no maĩ maya maratuĩka thakame nĩkĩ? Nĩ wega wĩkuo, nĩ thayũ wĩkuo, nĩ wathĩki wĩkuo. Ta cokiai akorwo nĩ wathĩki wĩkuo uge ĩ nĩ wathĩki wĩkuo, akorwo tiguo uge aca ti wathĩki. Nĩ wega wĩkuo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ bũrũri-inĩ wa Misiri nigetha maĩ maya matuĩke nĩ megũtuĩka thakame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ gĩkuo? Nĩ mbara. Ũguo rĩ thakame yugaga mbara, thakame yugaga rugo, thakame yugaga thĩna na ũnyite wega na gũthĩnĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega. Ũguo ti thayũ wĩkuo. Na haha nĩha haha ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Thama ũgĩciria ũhoro wa na haha kũguũrĩrio. Na ũyũ rĩ nĩ mũndũ wahũthĩka gũtũma maĩ matuĩke thakame kuma kanua-inĩ ka Ngai.
nerwo kiria gutamburukia gwiciria riu ni twanyitanira wega na nituguthie tugitaukagwo na ndiu gwika atia tondu njiragwo ni njaragia uritu muno na thimo cia thiini muno ndiu gwika atia na ni ngeretie kuhuthia piu ngeretie kuhuthia fiu tondu guo niguo gutarie na ni ngeragia kuhuthia na no nguhuthia haya keri tugicoke maandiko-ini tondu ni wataukwo na ni wagia na meaning ya kiugo thakame. Uguo ri thakame ironeka igiitika ni tondu wa waganu na haria kuguririo-ini. Haha ni iherithia na ni mwacokia wega. Agnes Kimani gutiari thayo, Rosemary Kamau igaca gutiari thayo, na Nancy Nyambura igati wathiki, Mary Ndirango ni acokia, John Kahigio iga ni uremi, Mary Ndirango oiga aca ti wega kwari. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ari tha nyingi no kugeria. Nake Jehova akira Musa atiri, haha thikiririe muno, ira Haruni oya ruthanju rwaku ucoke utamburukirie mai mothe ma Misiri guoko gwaku, o gwata njũĩ ciakuo na mĩtaro yakuo na maria makuo. Maria ri he mũini wa rwĩmbo wainire mũtikananyue maria njĩra-inĩ, mũtikananyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwaraha, gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda, mũrita wa Daudi, nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti, nĩ aya rĩu meragwo, na makĩona ũhoti wa Jehova, matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Bwana asifiwe sana. Etagwo Gladys Wairimu. Yesu mwana wa Mungu, thengiũ kũndehera tũmaĩ. Ona korona mwahota mũrehe nginya gakimo rĩmwe gũkũ rĩ, ũmũthĩ ndiraigua ta ndĩranyua nginya gacai na ndiĩhingĩte. Sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Akĩrwo oya rũthanju rwaku ũcoke ũtamburukirie maĩ mothe ma Misiri guoko gwaku, o gwata unyite njũĩ ciakuo, ucoke utamburukirie maĩ mothe, ucoke utamburukirie maria makuo ona marengeta makuo, maĩ macio matuike thakame, na nĩguo kũgĩa thakame kũndũ guothe bũrũri wa Misiri thĩinĩ wa indo iria ina maĩ, ona ingĩkorwo nĩ cia mĩtĩ ona kana cia mahiga. Ngwĩcia hĩndĩ ĩyo ngirathi itiũkĩte tondũ nĩ kũngĩerwo ona kana cia ngirathi. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki aigĩte maĩ make hau ma kũnyua ndigithũ-inĩ, akanyota. Na hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ndiũka nĩ wamenya hĩndĩ ya ng'aragu nĩguo andũ mahũtaga, hĩndĩ ya ng'aragu nĩguo andũ mahũtaga, na hĩndĩ ya ng'aragu nĩ gũkoragwo na mathĩna maku. Na gatagatĩ-inĩ ka maĩ macio mothe nginya njũĩ-inĩ, maria-inĩ, maĩ marĩa mahingagĩrĩrio rĩngĩ hihi gwakiura, maĩ macio mothe athirwo marekwo matuĩke thakame. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mbara ĩrĩa yarĩ ho gatagatĩ-inĩ ga tĩri na ndwamenyerete maĩ ma thakame, no ngona yarĩ hũthũ tondũ yarekereirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Iyo rutani igũrũ rĩa mũthamaki ũyũ tondũ ndathĩkagĩra Ngai. Ũguo mũthamaki ũyũ nĩ aingĩraga nyũmba yake ya na thĩinĩ agakora harĩa aigagĩrwo ndigithũ. Ecirĩtie ndigithũ ĩna maĩ mega tondũ hihi maĩ marĩa megũgĩthũkagio nĩ marĩa mena kũu nja. Maĩ marĩa maragĩtuĩka thakame nĩ marĩa me maria-inĩ, nĩ marĩa me ndemu-inĩ, nĩ marĩa maĩ ma kwaraha. Agĩthiĩ gũkunda ũguo ndĩrakunda magakorwo nĩ thakame.
tondu niki ni mugambo wa Ngai. Mai maya matiatuikaga thakame tondu ni mehitie. Maya mai matire makararia Ngai. Mai maya maherithagio, mathagwo matuherithie, magaikio kihera kiuru, makagarurwo kana magatuika thakame, nigetha tondu ngenyua thakame we ngiwe nduru wa magongona mohoi wa mihianano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ati ona marengeta makuo mai macio matuike thakame, ona nĩ gũkũgĩa thakame kũndũ guothe bũrũri wa Misiri thĩinĩ wa indo iria ina mai, ona ingĩkorwo nĩ cia mĩtĩ ona kana cia mahiga. Ndigithũ ndinatarĩrio menye ndigithũ rĩ, kana nĩyo ndigithũ nĩyo yayagwo ihiga-inĩ, kana nĩyo ihiga rĩa gwacucio, kana nĩyo gad kanya karĩa gakĩnyuagwo ũcũrũ tene. Ndigithũ icio ciothe cia mai magĩathwo matuĩke thakame, na twĩ reference-inĩ ya kũguũrĩrio inyanya. Bwana asifiwe sana. Haha hena indo igĩrĩ ndenda twĩcirie ũhoro wacio, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ na ũmenyo. Haya, hena kĩndũ kĩretwo rũthanju. Rũthanju rĩ, ndirĩ ndeka research ya kiugo rũthanju, hihi ngwĩre kana ngũhenie ũrĩa andũ mahenanagia. Ndakwĩra nĩ thomete Biblia. Kiugo rũthanju nĩ kiugo kĩmwe ciugo 486 gaturumo 2 kĩbũgũ. Kandũ menya nĩ kandũ mahenanagia ũguo, na wathiĩ kũrora ũgakora ona tiguo, arenda inamĩrio. Niĩ ndiĩkĩte research ya kiugo rũthanju, no nĩ njũĩ ũritũ wa kiugo rũthanju hanini. Na rũrũ rũthanju rĩ, rwarĩ na ndungata ĩno ya Ngai yetagwo Musa. Na rũthanju rũrũ rĩ, nĩruo atongoragia, Bwana asifiwe sana, Aisiraeli naruo. Rũthanju rũrũ rwarĩ rwa magegania. Kwĩ hĩndĩ rwatuĩkaga nyoka rũthanju rũrũ. Ũguo mũthĩgi wa mũrĩithi rĩ, nĩ wĩgarũraga. Bwana asifiwe sana. Kũringana na hinya ũrĩa warekererio kĩgongona-inĩ, mũthĩgi wa mũrĩithi nĩ wĩgarũraga kana nĩ ũgarũragwo. Na rũthanju rũrũ rĩ, nĩruo Jesũ ekũnengera ithe Ngai, amwĩra nĩ ndainũkia irĩithia rĩrĩa wandũmire thiĩ ngarĩithie. Rũrũ rũthanju. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega, ariũ na ithe witũ. Ũguo nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa rũthanju, na rũthanju tũrũringithanie na mũthĩgi ũrĩa ndungata cia Ngai ciamũragwo naguo. Mũthĩgi nĩyo manto ya kĩgongona, na ndũnengeragwo andũ othe, no andũ aingĩ nĩ meriragĩria mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndiĩ kana nĩ ũrĩ wamenya thiri ĩmwe ya mũthĩgi na thiri ĩmwe ya rũthanju. Mũthĩgi ndũtoragio nĩ mbara ona ĩrĩkũ. Mũthĩgi, no nyite wega, ndũtoragio nĩ mbara ona ĩrĩkũ. Na wĩ naguo nĩ ũiguaga hinya na wega wa Ngai ũkũiyũrĩrĩire, tondũ nĩ wa kũrĩithia. Ta rĩu ingĩtuĩka niĩ nĩ ndatorio nĩ mbara, nginya rũthanju rũrĩa nengeretwo rũngĩũka ruoywo nĩ kĩhĩ, hũthĩre kiugo kĩu nĩgetha ũnyite maana ya mũthĩgi kana maana ya rũthanju. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
muthigi kana ruthanju rutitoragio ni mbara, tondu na ruru rwa Musa rutiatoririo ni mbara kwa Firauni. Ona ruria Jesu Kristo anengerirwo rutiatoririo ni mbara uthamaki-ini wa thi kuria Pilato na Herode na Kaisari. Bwana asifiwe sana. Etagwo Kaisari Augusto, gwiciria ndagwitwo Augustine, no mandiko mariko mamwitaga kirikano giko kimwitaga Kaisari Augusto, na githungu gwiciria ni Augustine. Bwana asifiwe sana. Ndithoma ya githungu muno, njaragia horo wa kiria thomaga. Ngai witu ni mwihokeku. Athamaki a thi na thinjiri magitaukwo muthigi wa Jesu Kristo ndaunyitite na moko toyo wa Musa, no heanirwo kigongona-ini kia iguru, kigongona-ini kia matu-ini, tondu niwe wokire gutuika mwene kigongona. Agithengia athinjiri Ngai metagwo Zekaria na aria angi mari mbere ya Zekaria, tondu Zekaria niwe wahingire chapter ya uthinjiri gukorwe kigongona-ini, tondu Simeon ndari igongona akorirwo aruta, ndari igongona arutire. Riria arutire ria mwisho no kuyukia mwathani witu Jesu Kristo, akiuga riu mwathani ni hindi thiku 8 ciathira, riu mwathani ni hindi ukunjugira uhoro, nie ngombo yaku ni ndakena, ni tondu maitho maya makwa ni monete uhonokio, kuhonokanio wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Uthinjiri ugikinya muthia hau, uthinjiri wa guita thakame ya ng'ombe, uthinjiri wa guita thakame ya mburi ugikinya muthia hau, tondu gaturume ni aciarwo. Na nigetha Zekaria athenge uthinjiri-ini, umenye ni agianite na muraika wa Ngai muno kigongona-ini. Ni ahuritwo na roho wa ngarari. Kwi hindi mundu ahuragwo na roho wa utumumu, ukaga kuona, na roho wa kwaga kuigua, ukaga kuigua, kana ona waigua ukaga gutaukwo, ona warora ukaga kuona. Ndituagira Zekaria ari level-ini iyo ya arora, ni arona muraika wa Ngai no ndarataukwo, erwo ni araigua no ndarataukwo. No riria guthukiirwo matu makihinguka, riria kasirwo akiigua haya, tuma na andu othamaki witu na mokire dina manyita ugeni, mokire dina mamukira wega, tondu muraika ucio ni kuguthuka guthukire. Muraika Jibraili akiguthuka akimwira nini ni Jibraili uri urugamaga hari Ngai. Hau niho ahingukire maitho akio, haya nima ni agikorwo ni arakaririe muraika wa Ngai na ni agucerete ihinda riria riagiriire, akimwira kuma ri ndukwaria o nginya riria kana kauga gaciarwo, tukwaragia uhoro wa uthinjiri. Bwana asifiwe sana. Uguo Simeoni niwe wamukirire Jesu kigongona-ini. Ni wona kwaga kuigua gwa Zekaria kwaya gukorwo ndiroiga niguo kwandikitwo, ni ndiciragia na ngwiraga ndugathi kuga ni bishop ugire. Mundu ni athiaga ageciria ati kana mandiko maroigirie atiriri handu turathomaga ira mahoini ma hwaini, tondu niguo andu moigaga ati korwo Zekaria ni athikiire muraika ri niwe ungiaiyukirie Jesu Kristo. Ni ndiciragia uguo, no ti mandiko moigite na ti uru gwiciria. Wow, kwaga kuigua kwa mundu gwitwo Zekaria ni kiathengirio kigongona-ini narua atekwaria. Kwaya gukorwo ni kiathengirio orotha-ini ya kuiyukia ciana. Bwana asifiwe sana. No menye mathiaga mwaka ngwataniro-ini ya giathi kia afya. Ithe tiguo mandiko moigaga
Uguo ri hau ahereirwo Johana, tondu Johana agikonceivirwo tukucio ri ungitara ri mwaka ukiuga ukomanire ri githe Elizabeth ndagikuite mwaka ukiuga uthii nuthu githe ndagikuite nda ya mieri 6. Bwana asifiwe sana. Makiuga matungane miaka 6 na mieri 3 uguo mwaka ugithira Zekaria agithenga, Simeoni agikorwo niwe wi kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Uguo kungatheria uge wa Ngai ni ugwati, na kungatheria mugambo wa Ngai ni ugwati. He kindu githengaga, o rimwe he kindu giaku githengaga. Haya, ni twanyita uhoro wa ruthanju ri ni twanyita uhoro wa ruthanju wira waruo. Taru ngiciria uhoro wa ruthanju rwa Musa ri kuhindi rwathiaga rugatuika nyoka, akarurekia mbere ya Firauni, nake Firauni ageta ago ake na araguri ake, nao magoka na thanju ciao magacirekia hau mbere ya nyoka ya Musa, nayo nyoka ya Musa ikarekererio ng'aragu ya magegania tere yari ya ng'aragu ya mĩanga. Ni wakorire ng'aragu ya mĩanga kana ko meiguaga ikaria nyoka cia Firauni ikanina. Bwana asifiwe sana. Tondu ruru ti ruthanju rwa kawaida, ruru ni ruthanju rwa mure. Nikio ndirakura ruthanju ni rwicenjagia, na nikio njitikagia ruthanju ruru rwari na Musa no ruo Jesu ena ruo moko-ini, na niruo akanengera ithe Ngai maya moko maria mambirwo thanju-ini ici nigetha thakame no itike ruthanju iguru. Bwana asifiwe sana. Nigetha andu aya mahonoke. Ici irema ya andu aria ndakurehera, Ngai witu ni mwihokeku, ariu na rithe witu. Haya, tugiciria uhoro wa ruthanju, gwiciria ni twanyita, na gikondu na nyita umuthe ni gwitikiria ciuria 2-3 no ni ciegie kuguuririo. Ndukanjurie mamu wanyu agite kugurwo niki, nie ndiwe no uririe baba wanyu. Ndukanjurie agakwendia ritu aku niki, toko nduraceirio. Bwana asifiwe sana. Kigie kuguuririo na maundu maria turathoma, ndukoime nja ya uhoro, na ndukoige wagaga ndukorie ciuria wagaga gutonga niki. Utongo gayagwo ni Ngai, no heanagwo ni Ngai. No ni gwenda ciuria 2-3 to ni hari no ndireciria mukunjuria na niguo ndireterera. Bwana asifiwe sana. Haya, ni tuigua uhoro wa ruthanju. Haya, he kindu ndirenda twicirie uhoro wakio. Ngai witu ni atuteithie. Ni twanyita uhoro wa ruthanju na ni twanyita uhoro wa thakame, na ni ngwendaga twicirie uhoro niki giatuma kwirwo atiriri ona kana cia mahiga. Ihiga ri niki giatuma niriekirirwo hanini ona ingikorwo ni cia miti iria cigite mai. Ni ngwenda twicirie uhoro wa miti ino na muti uyu tukunyitithania na ndiri. Nona ndiri ria mandagirwo mutu, ndiri no ithiaga ucuru ikiaga ucuru. Iyo niyo ndeciragia tari kindu ta kiu giathondekagwo gigakiigwo mai, hihi ndikiu githondekagwo atia. Bwana asifiwe sana. No ndi haha mahiga-ini. Bwana asifiwe sana. Mahiga ihinda riri ria thama, mahiga ni mahuthikaga muno ni Muisiraeli, na ni mahuthikaga na njira ya kumanda mutu, ona muthi no mahuthikaga. Ndiu kana kwanyu ni wakorereire ihiga na thio. Ni mamandaga ngano, niguo mandiko moigite ni mamandaga kimere. Kimere ni ucuru wa gimbi. Bwana asifiwe sana.
kimere gikamandwo guo na ihiga, mutu ni uthiagwo guo, na ucuru ni ukiagwo guo na ihiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no tũgũcokia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Gatagati-inĩ ka ihiga rĩrĩ kana mahiga-inĩ maya nĩ maigaga maĩ, na maĩ maya manyuagwo nĩ mahiũ, kana nĩ makota mahingĩrĩirie maĩ kĩndũ ta ndemu ũguo, makĩrwo nginya maĩ macio makomehithĩte kũu mahiga-inĩ marĩa mahanaga ta maroima tarĩ gĩthimarĩ, onamo matuĩke thakame. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ ihiga nĩ rĩrĩhotana mbara-inĩ ĩno, tondũ ihiga rĩo rĩene na rũthanju nĩ ũndũ ũmwe, rĩtihotagwo nĩ mbara. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nũ ũrĩ watũngana na ihiga ibuthu? Atĩrĩrĩ, ihiga rĩbuthĩte rĩgathira. Niĩ ndirĩ ndona, no nĩ gũkĩrĩ mekuo makĩhana tĩri. Ihiga rĩa cuma rĩ, rĩtangĩatũrangwo ũguo rĩthirwo rĩtuĩke mũtutu nĩ mũndũ rĩ. Ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ watũngana na ihiga ibuthu, kana ũgathiĩ kũndũ kware-inĩ ya mahiga ũkoiga, hĩ, marĩa mahiga-inĩ twamakorire gũkũ twĩ ciana, guka witũ arĩ kuo, rĩu nĩ mabuthu. Ihiga, hinya wa ihiga nĩ mũingĩ mũno, na ndiũĩ kana hihi we nĩ ũrĩ wona ihiga ibuthu, no nyende mũnjokerie. Atĩrĩrĩ nĩ ihiga rĩa cuma. Niĩ ndirĩ ndona, na ndirĩiga atĩ nĩ njĩkĩte research ya kũigania. Bwana asifiwe sana. Na ciũria ici nĩ ũgũcimakĩra kũrĩa nĩ gũcicokia. Ndirĩ ndona ihiga ibuthu. Ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ wona. Atĩrĩrĩ ihiga rĩikarĩte haha nginya rĩkabutha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihiga ũmbi warĩo nĩ ta wa tĩri. Ona tĩri ndũngĩkora tĩri mũbuthu. Bwana asifiwe sana. Ihiga rĩtibuthaga, no nyamũ cia gĩthaka, mĩtĩ ya gĩthaka, mũndũ nĩ abuthaga agatuĩka tĩri, tondũ kĩhumo gĩake nĩ hau. Kĩhumo kĩa mũndũ nĩ hau. Bwana asifiwe sana. Na ihiga narĩo rĩrũgamaga ithenya-inĩ rĩa ũthamaki wa Jesu Kristo. Nĩkĩo Jesu aringithanagio na ihiga. Ihiga inene, ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki, nĩrĩo rĩatuĩkire inene rĩa koine. Na koine-inĩ nĩ kuga kona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ wamenya ũhoro wa ihiga, na ona rĩo rĩkĩrwo maĩ marĩa rĩigĩte, ona matuĩke thakame. No ũyũ nĩ mũgambo wao. Tareke tũcokere rĩngĩ ndũgakorwo ndũraririkana harĩa tumĩte. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ĩra Harũni ũũ, oya rũthanju rwaku, ũcoke ũtambũrũkĩrie maĩ mothe ma Misiri guoko gwaku, o gwata njũĩ ciakuo na mĩtaro yakuo na maria makuo, ona marengeta makuo, maĩ macio matuĩke thakame. Na nĩgũkũgĩa thakame kũndũ guothe bũrũri wa Misiri, thĩinĩ wa indo iria ina maĩ, thĩinĩ wa indo iria ina maĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩkorwo nĩ cia mĩtĩ, ona kana mahiga, thĩinĩ wa indo iria ciĩna maĩ no igũtuĩka thakame, tondũ mũgambo ũrĩa waria ihiga rĩtingĩang'athirie ona arĩ Jesu Kristo, tondũ nĩ ithe woiga, nĩ ithe waheana instruction. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũthamaki wa thamaki agĩathana, indo ici ciothe cia mĩtĩ na ici cia mĩtĩ iria cigaga maĩ mĩciĩ, maĩ macio me thĩinĩ matuĩke thakame.
mai maria mahingĩrĩirio haria nĩ ihiga, ona maria me mahiga igũrũ mothe matuĩke thakame, tondũ nĩ mũgambo wa Ngai. Tareke tũingĩre hanini thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 20:21. Nao Musa na Haruni, ũthikĩrĩrie, magĩka o ũguo o ta ũrĩa Jehova amathĩte. We Haruni agĩkĩoya rũthanju na igũrũ, akĩgũtha maĩ me rũĩ. Firaũni ona ndungata ciake makĩonaga. Firaũni ona ndungata ciake makĩonaga. Namo maĩ mothe marĩa marĩ rũĩ makĩgarũrũka magĩtuĩka thakame. Haya, kĩama gĩkĩ kĩraringwo, Firaũni na ndungata ciake meroreire. Ũguo nyonaga ta mambĩrĩirie kũnyotera hau, makĩambĩrĩria kũmenyera haha rĩu, agĩkorwo rũĩ rũna nĩruo rũtuĩkaga nĩruo rũĩ rũnene mũno, nĩ rwatuĩka thakame, tũtinyua maĩ mereke tũinũke mũciĩ tũkanyue marĩa me mũciĩ. No mũgambo wa Ngai ũkĩanĩrĩra ũkiuga nginya maĩ marĩa me indo-inĩ, tondũ maĩ ma matiratuĩka thakame nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩgetha Ngai aherithie mũndũ, na nĩgetha Ngai mũndũ ataũkwo Ngai nĩ Ngai, nĩgetha mũndũ ataũkwo hinya wa Ngai. Ũrutani ũyũ wothe ũrarekererio nĩ tondũ wa Firaũni kũnyarira kĩrathimo kĩa Ngai, kũnyarira Mũjakubu, Ngai akarakara mũno. No ihinda nĩ ikinyu rĩa igeranio cia mũico, na nĩcio ikoragwo ciĩ nditũ mũno, nĩgetha Ngai ohore bũrũri wa Misiri, bũrũri wa Isiraeli moko-inĩ ma Amisiri. No ta hĩndĩ ĩno tũrĩ, igeranio iria twĩ thĩinĩ wacio nĩ nditũ mũno, tondũ waganu ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩno no taguo wĩ kuo ũmũthĩ. Ũhoi wa mĩhianano, ũmaraya, ũtharia, ũici, ũtunyani, no wa rĩu rĩ ũkahana ta ũroima nginya na maniũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No gũgakorwo kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ nĩ Musa na Haruni, nĩo mahũthĩkaga kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai maitho-inĩ ma Firaũni. Nĩo mahũthĩkaga nĩ Ngai kwarĩrĩria maathani 10 ma Ngai maitho-inĩ ma Firaũni na Amisiri. Nĩo mahũthĩkaga, na nĩo mathiaga kwĩra mũthamaki, rekereria andũ aya akwa mathiĩ. No aririkana mbeca iria cingĩragio nĩ Mũisiraeli na gũkua nyeki na mũgongo na kũrengaga nyeki na maturubarĩ na maũndũ mangĩ, akona ikonomi ya bũrũri nĩ gũthũka. Akarora akona andũ aya magĩthondekaga maturubarĩ 200,000 mũthenya, na maturubarĩ ngoragwo hetwo oda ya 210,000 mũthenya. Ikonomi ya gĩthũka, ndingĩmarekereria. Ũguo kũhatanĩrĩria gũkaga nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩ atonge, kana arigie na kĩrĩa arenda kũrigia nakĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, kĩama gĩkĩ gĩkĩringwo, andũ aya makĩonagĩra, na ũhoro ũyũ ũkĩrekererio, Haruni mũndũ ũgwĩtwo Firaũni akĩonagĩra, ona ndungata ciake. No ihinda rĩa maĩ kũgarũrũka matuĩke thakame, onao nĩ nyonaga ta mairire maitho, nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho, tondũ rĩu Ngai areyonania rũthanju-inĩ rũrũ, Ngai areyonania mũthĩgi-inĩ ũyũ. Mũthĩgi ningĩ nĩ wegarũra rĩngĩ, nĩ ũtigire gũtuĩka nyoka, rĩu ningĩ nĩ wegarũra rĩngĩ, watuĩka wa kũnyotia thĩ. Ũguo mũthĩgi ũnginyona no ũkorwo wĩ kĩrathimo. No menye nginya na makĩringa rũĩ, mũthĩgi ũcio noguo wahũthĩkire. Bwana asifiwe sana.
Ngai akeyonania rũthanju-inĩ rũrũ rwa Musa. Ndiũĩ kana ithuĩ tũrĩ arĩithi Ngai no eyonanie rũthanju-inĩ rwitũ rwa ũrĩithi. Ndiũĩ kana hinya wa Ngai no wonekane kũgerera rũthanju-inĩ rũrũ. No mwene mũthĩgi nĩ Jesu Kristo. Mwene ũtugi wothe nĩ Jesu Kristo. Mwene ũtorania wothe nĩ Jesu Kristo. Tondũ nĩwe ũkũinũkia irĩithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre nĩgetha ngiuma haha thama njokie ciũria icio ndona thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21. Nacio ciũngũyũ iria ciarĩ rũĩ igĩkua. Nĩtũrathomire ũhoro wa nyamũ cia gĩthaka ikĩhatĩrĩrĩka nĩ tondũ wa Ngai kũmia mĩtĩ. Ndiũĩ kana nĩtũthomete na kana hĩndĩ ĩyo nĩwatĩrĩte mahoya ma hwaĩ-inĩ. Na ngĩkwĩra ng'aragu ĩkĩambĩrĩria kaingĩ nĩyambagĩrĩria kwĩ nyamũ cia gĩthaka nĩgetha irekererio ciũke kũrĩ andũ iria tũmĩrĩo tuothe na mbembe ciothe inine na andũ mambĩrĩrie kũra mĩciĩ-inĩ yao. Tondũ haha ũngĩthikĩrĩria rĩ atĩ nacio ciũngũyũ iria ciarĩ rũĩ igĩkua. Ciũngũyũ ikoragwo arĩ kĩ? Ikoragwo irĩ irio cia mũndũ. Ũguo rĩ bũrũri ũyũ na nĩwerekera ng'aragu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩwerekera thĩna-inĩ. Tondũ reciria nĩ andũ aigana matarĩ nyama ingĩ marĩaga gũkũ Misiri tiga ciũngũyũ, tiga thamaki. Kana ciũngũyũ ticio thamaki? Ta njĩrai hau mũndeithie kana ciũngũyũ nĩcio thamaki. Bwana asifiwe sana. Ciũngũyũ iria ciarĩ rũĩ igĩkua. Thĩna nĩ wambĩrĩria. Naruo rũĩ rũkĩgĩa na kĩhera kĩũru. Bwana asifiwe sana. Ciũngũyũ nĩ ciakuĩra maĩ-inĩ tondũ maĩ maya matirĩ na rĩera. Maĩ maya nĩmatuĩkire thakame, nĩmambĩrĩirie kũnunga thakame, nĩmambĩrĩirie kũgĩa na kĩhera kĩũru. Nao andũ a Misiri makĩremwo nĩ kũnyua maĩ ma rũĩ. Ndiũĩ kana nĩ understand ũrĩa Ngai aherithagia mũndũ. Ũngĩkona nyoni citũ igĩkua ũkamenya bũrũri ũcio nĩ ũraherithio nĩ Ngai. Ũngĩkona nyamũ cia gĩthaka igĩkua ũkamenya bũrũri ũcio nĩ kũrekererio wĩ njĩra-inĩ ya kũrekererio nĩ Ngai. Noguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkona nyoni igĩthama igathiĩ bũrũri mũna igakua igathira, ta he bũrũri wĩho ndatũmĩirwo nyoni ikuĩte mũno nĩ Spora Nguru, na ndimwĩrĩgĩte Spora Nguru mũmũnjethere mũmwĩre nĩendete mũno. Ũgakoraga nyoni cia bũrũri ũcio kũratuĩka irakua ithaa gwa ithaa. Mũthenya ũrĩa ciakuire nyinyi mũno ũkaiguaga ciakua nyoni 2,000, 10,000. Ũkamenya bũrũri ũcio nĩ waingĩrio thĩna-inĩ fulani. Tondũ rĩrĩa thamaki ciambĩrĩria gũkua kana ciũngũyũ ciambĩrĩria gũkua nĩ mũndũ wambagĩrĩria kũhũta. Nĩ thĩna wa mũndũ wambĩrĩria hau. Nĩkĩo na gũkũ tũtiratigwo na thutha ũhoro-inĩ wa kũgwa kwa mĩtĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Mĩtĩ ĩkainaina ĩkagwa. Bwana asifiwe sana. Na tũrorete kĩhumo gĩa thĩna ũyũ nĩgetha ũmenye ũrĩa tugaga Ngai nũ na Ngai nĩ ũmwe. Kuma kĩambĩrĩria na nginya kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Haya, nacio ciũngũyũ iria ciarĩ rũĩ igĩkua. Naruo rũĩ rũgĩkĩgĩa na kĩhera kĩũru. Nao andũ a Misiri makĩremwo nĩ kũnyua maĩ ma rũĩ. Nĩtwanyitanĩra. Nayo thakame ĩkĩiyũra kũndũ guothe bũrũri wa Misiri. Makĩremwo nĩ kũnyua maĩ ma rũĩ. Maremwo nĩ kũnyua maĩ ma rũĩ megwĩka atĩa? Nĩ kũinũka mũciĩ. Makarore hihi thima iria menjaga rĩ kana maĩ macio nĩ matuĩkire thakame. Matiraririkana mũgambo ũrĩa waririe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
mugambo uria ugire ginya indo cia miti ona cia mahiga na ndigithu na indo cia mithemba yothe mai maria mekou matuike thakame. Ni mwore muno kunywa mai ma rũĩ, murenda kuinuka mucii mukanywa mai maria me mucii, ona mo magarurirwo ni mwene hinya, ona mo magarurirwo ni mwene uhoti. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri, uthikiririe haha niho ndirenda unyite. Nao ago a Misiri magika o ta uguo na ugo wao, nake Firauni akiuma ngoro akirega kumathikiriria o ta uria Jehova oigite. Ago magitungana makiuga ithuĩ nĩ tũthondekaga mai. Nitaka muthuri karia kambiririe guthondekana na haha Roriundu tumai ngirathi koima 50 raini ciaragwo cia gwathie nginya na minister a mabũrũri mothe. Bwana asifiwe sana. Makiuga ithuĩ tũĩ kũgarũra mai magacoka ũrĩa marĩ. Agori mambĩrĩrie bituko ciao o ta ũrĩa ũmũthĩ kũrĩ ona bituko ciogo na ũragũri na ingĩ ciĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. O ta ũrĩa ũmũthĩ kwĩna sarakasi thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩraroraga hĩndĩ ĩngĩ ngeciria agago aya anga nĩo mena mũthĩgi, tondũ sarakasi iria ciĩkuo nyũmba-inĩ ya Ngai andũ ngĩciria nĩ nyũmba ya Ngai. Bituko iria ciĩkuo andũ ngĩciria nĩ kũndũ kũrutagĩrwo magongona. Bwana asifiwe sana. Rĩu andũ ona matimakaga. Alafu rĩu ningĩ andũ nĩ makuire kaũndũ ũngĩhoerwo wage kũgwa ndũnahona. We wĩ kũgwa nĩ kũhona nĩ gũtengemanio thĩ. Na wonaga roho wa gwĩtua nĩ roho wogo na ũragũri. Tondũ renda kũnjĩra agwaya magĩthiĩ kwĩ Firauni na makĩonia Musa hinya wao rĩ, ithe to mebĩraga ũrĩa mwĩbĩraga. Atĩ rĩu atĩ ũroka kĩgongona-inĩ ũkangora hau ndũgamĩte atĩ nĩ ndagũcina ukambĩrĩria gwĩka ũguo atĩ ndĩna mwaki mũingĩ ũragũcina. Ũcio nĩ ũgo. No Firauni akiuma ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kana ndũrĩ wona ũguo ukona mũndũ nginya ona no nginya nyite mahĩndĩ haha ũguo agĩthiĩ kwanja na agĩthiĩ kwamũkĩra. Na tũreretwo ũguo andũ moĩ nĩ wega, andũ aingĩ moĩ nĩ kũhonoka biũ. Ũguo ndũngĩtuĩra andũ. Na nĩkĩo wonire Paulo agĩcirithio nĩ kĩama kĩa Areopago, tondũ ciana ciakũrĩte ciũĩ kwĩbĩra wona mũtungatĩri nĩguo nĩ riri nĩ ũgo ũyũ wa Firauni. Onawe nĩ njũĩ wanebĩra kwanja ta wewe nĩ njũĩ nĩ wĩ gwĩthiora mũno, alafu thiũrũrũkaga ũguo 96 degree na ndũngĩgwa, tondũ akĩrĩ ũndũ ta wa gũthomera, akĩrĩ gwĩtũrereirwo. Amen. We ũngĩkorwo ndũgũithagia andũ wĩ mũhunjia, woneka ta ũtarĩ mũhonoku na kana ta ũtarĩ mwĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ũngĩhoera mũndũ mwĩre nĩ wahonio biũ, haiya na itanakĩgwa, tondũ ũguo nĩguo tũkũrĩte tũĩ. Nĩ kĩgongona kĩrĩa Paulo agianire nakĩo biũ, nake akĩnyitũkio nĩ athuri a Athene. Kĩama kĩarĩ na hinya gĩetagwo kĩama kĩa Areopago. Ĩkĩmwĩra we maũndũ marĩa warehe gũkũ ti maũndũ marĩa ithuĩ tũĩ. Akĩmbĩra ndĩmona Ngai ĩno mũtũire mũinamĩrĩire ti Ngai wa Isiraeli.
Bwana asifiwe sana. Ti Ngai mwene ũhoti. Musa arugamite haha ni aringire kiema mai ni marurire mai ni matwikire thakame na ni hinya wa Ngai na mena Haruni hagacoka hagokira mundu mugo akuiga ni thondekaga mai andu othe meguthie ku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Tikane twanyitanĩra. Ũguo nĩ ũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũrũgamĩte haha rĩ, mũraika wa Ngai aratwarana nawe haha agakwĩra hau akarekio ngiri, agakwĩra mbeca ici ti ciaku na ndũkae gũcioya, ciagũithio nĩ mũthuri ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Na mũthuri ũrĩa niwe mwene mbeca ici. Nake mũraika wa ngome haha mũndũ mũgo wa kwa Firaũni, we tamakane wa gwĩra no ngauma na mbeca cia nyeni. Afu Saitani nĩ ekagĩra mũndũ maitho ũguo, no ngauma na mbeca cia thũkũma. Ũmũthĩ tiga thũkũma, ũkũrĩa nginya nyama, tiga kũmwĩra nĩ kĩrimũ kĩrĩa. Mũraika wa Ngai agakwĩra wona woya mbeca icio ikie mũhuko nĩ ũkwĩhia, gĩkĩ ti kĩrathimo gĩaku. Mũraika wa ngoma agakwĩra tareke ngĩkuire, toiga gwaku kũnunga gĩtũngũrũ. Araika acio matwaranaga ũguo, nĩkĩo ũrona Musa ararũgama haha na andũ ago makarũgama haha na maheanaga maũndũ mahana ma. Nĩkĩo ũrona nyoka cia Firaũni ihana o nyoka. Bwana asifiwe sana. Tondũ maheanaga maũndũ mahana ma. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tarĩu ũngĩtuĩria kaingĩ na kaingĩ gũthomagwo ũhoro wa kahĩĩ karĩa kagũire gagĩthiũrwo nĩ ndaimono ikĩruta mũhũyũ. Hau nĩho andũ mathomagĩrwo mũno, makerwo nĩkĩo maragwa na Jesũ oimĩte kĩrĩma-inĩ na ithe wa kamwana kau menye nĩ athuri arĩa me mũhahe nĩwe wathitangaga kanitha wa Ngai wa ihinda rĩu. Atĩ aya gũtirĩ wĩra, aya arutwo aku aca cia yaku tiega, matirĩ ndaimono mangĩhota kũruta. Bwana asifiwe sana. Matirĩ wĩra moĩ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na nĩ kũrĩ kũndũ no ngĩthiĩ wage kũgwa mũhunjia arakare, wĩrwo tuĩrie ũyũ wa kanitha ũrĩkũ. Hau ndiũĩ, no Ngai witũ nĩ agĩtũteithia. Agwaya nao makĩrũgama hau makĩambĩrĩria kũgiana na hinya wa Ngai. Ũguo nĩguo ndaimono itũrĩte igianĩte na hinya wa Ngai. Nao ago a Misiri magĩka ta ũguo na ũgo wao. Bwana asifiwe sana. Ithe tiguo maandĩko maroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magĩka o ta ũguo na ũgo wao. Nake Firaũni akiuma ngoro akĩrega kũmathikĩrĩria. Akĩmenya ici nĩ mũndũ, aya nĩ andũ agwa wanaya, gũtirĩ wĩra mangĩruta. Niĩ mai kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai areke Firaũni akorwo ho na ndungata ciake, tondũ nĩamenyaga nĩacokire kũmenya gwake nĩ amaheni, tondũ arĩ ho nyoka ciake ikĩrĩo nĩ ya Musa na ciake ciarĩ ciagwo. Ũguo Biblia ũguo yugaga ciarĩ cia andũ agore, ciarĩ ta nyoka ithatũ ikĩrĩo nĩ nyoka ĩno. Akĩrorera, ningĩ nĩ erorera mai magĩtuĩka thakame. Acoke akoya moke mamwĩre, ithuĩ rĩ ũyũ atuonete ũtukũ. Hii ni vita ya kiroho, nĩguo ago maroiga. Ĩno nĩ mbara ya kĩroho. Nĩ tũgũkuonio ũrĩa ĩrũagwo. Ithuĩ nĩ tũmĩũĩ mbara ya kĩroho. Mbara ya kĩroho nĩ tũmĩũĩ. Kana ũrenda gũthondeka maroiga atĩa? Nĩ gwĩciria tũrageria gwĩciria ũrĩa ago marera Firaũni.
Hatirira ri Musa na Haruni ni andu agukumakia ati tondu mai matwika thakame tathikiriria thakame eterera wone ugo witu no raguri witu. Bwana asifiwe sana. Na thino ya Ngai maundu thirulete kuri kungi kwariukanagio na guku andu ni ati mundu ni ariuka mundu na riu mundu ucio wariuka andu othe magathie ku andu makoima nginya mabururi manaja magathie ku makaheana mathina mao ku ona kuri kungi maigagwo makanitha mahoerwo mariuke na andu mena maitho makuona na matirona matirataũkwo ni hinya wa Haruni na wa Musa urio heanĩtwo ni Ngai marataũkwo ni hinya wogo na ũragũri marataũkwo ni hinya wogo na ũragũri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrenda kũnjĩra handũ haha nĩ hahũthũ atĩ nao ago a Misiri magĩkota ũguo na ũgo wao nake Firaũni akiuma ngoro akĩrega kũmathikĩrĩria o ta ũrĩa Jehova oigĩte akĩmenya ya ndigũthikĩrĩria tondũ ndathikĩrĩria ya ihinda rĩrĩ nĩ ngũhĩtũkwo nĩ mahinda. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũrwo nĩ mahinda na bũrũri wakwa nĩguo kwaga thamaki, bũrũri wakwa nĩguo kwaga maĩ ma kũnyua, bũrũri wakwa nĩguo kũgĩa thĩna. Na nĩkĩo kĩratũma wone njĩra ĩrĩa ya rĩũrĩro nĩyo ĩna andũ aingĩ mũno, njĩra ĩrĩa ĩna ũgo wa Sarakasi nĩyo ĩna andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ugo Kenya nĩ tuonekora hatĩka-inĩ cia mĩthemba ta ĩyo. Tiyo nĩ ariũkanirie, ũyũ nĩ arahoyanĩra kũriũkwo nĩ ũgo na ũragũri. Bwana asifiwe sana. Akĩrĩ kĩndũ gĩkuĩte kĩrenda kũriũkio na ndiraria ũguo ndĩ cuba. By the way, ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũigue. Nake Firaũni akĩhũndũka akĩinũka gwake mũciĩ. Ona mo maũndũ macio ndaigana kũmekĩra ngoro na hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩoma ngoro akĩhiũkĩrwo akĩhũndũka akĩinũka gwake mũciĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtwanyitanĩra mũthamaki ahũndũka na inũka gwake mũciĩ atĩ na maũndũ macio ndaigana kũmekĩra ngoro-inĩ ona hanini. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue mũraini wa 24 na twĩ thĩinĩ wa Thama 7 na nĩndakwĩrĩte ngũcia nĩ ũrarikana ndakwĩrĩte tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Ndigũcia nĩ ũriganĩirwo, ũngĩkorwo ũriganĩirwo thikũ icio nĩ nyinyi na wakorwo ndũraririkana uge niĩ ndiraririkana. Na rĩu no tũkũhoeire nĩgetha ũgĩage na roho wa kũririkana. Hau nĩho twatiganĩrĩire. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao andũ othe a Misiri makĩenjanga hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ nĩguo mone maĩ ma kũnyua, nĩ ũndũ matiahotaga kũnyua maĩ ma rũĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ Jehova arĩkia kũringa rũĩ ũguo gũkĩnina matukũ 7. He mũini wa rwĩmbo ateithĩtio nĩ Ngai na ndimenyaga rwarĩ rwa rwĩmbo rũu. Hoyaga Ngai ndikananyota. Nĩrwathiĩ atĩa? Hoyaga Ngai niĩ ndikanone, maĩ magĩtuĩka thakame, andũ makarĩraga nĩ nyota. Niĩ nĩhoyaga mũno, nĩngwĩhũgĩra mũthenya wa marakara,
maria Ngai gaitĩrĩria thĩ maitiketa kĩguũ kĩa mai magĩcaragia gĩkuũ. Ningĩ nĩhoyaga ndikanarware. Nĩrwanya mbere nĩngũmwetha. Ningĩ nĩhoyaga ndikanarware mĩrimũ ĩrĩa ĩtakahonagwo, andũ makarĩraga nĩ ruo magĩcaragia gĩkuũ. Nĩngwĩhũgĩra mũthenya wa marakara. Rĩu nĩwona marakara magĩkinyĩrĩra Misiri, andũ makĩambĩrĩria kũhũga ũũ no ũũ, magathiĩ kwĩyenjera kũrĩa irĩma-inĩ maĩ. Na ũhoro ũcio maandĩko maroiga wa maĩ gũtuĩka thakama waikarire thikũ 7. Ũguo kĩũria gĩaku nĩ gĩacoka. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu gũkũ Kenya kwĩ hĩndĩ maguta marahithĩtwo makĩenda kuongererwo. Thikũ 3 tu gũkorwo gũtarĩ maguta rũrarĩ rũgano rũnene mũno. Rũrarĩ rũgano rũritũ ariũ na ithe witũ. Maguta maragĩrwo raini hakuhĩ thiĩ kuma Kiambu nginya Nairobi, kuma Nairobi nginya Kiambu. Ngĩthitũka niĩ gũtirĩ na maguta, ndathitũkĩire marũrũ nyumĩte Njatha-inĩ. Ngiuga atĩrĩrĩ, haiya ngari ĩno yatigia kamũtĩ kamwe tu, reke thiĩ nyue maguta ha. Ngĩkora jamu, ngiũria nĩ jamu yake. Ngĩrwo tarĩ jamu kũrĩ, kotana andũ nĩ mahoririe ngari, katarĩ raini ya maguta. Na haha rĩ gwatuĩka nĩho harĩ ĩno Shell, ĩyo Total, ĩno Rubis icio. Warora mwena wa Rubis rĩ, we laini yumĩte ta nginya warora ĩrĩa ĩngĩ rĩ, ũhoro ũcio ũgĩgĩtĩra kĩrĩndĩ hinya. Na mbere ĩyo ngĩrwo na ũmenye matirekĩra ngari makaihũria, marakũhe ngiri cigana. Tũgĩthonga ngari ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ. No menye rĩu hĩndĩ to nĩ hĩndĩ ya ng'aragu rĩ, ngari rũgamĩte nĩ hĩndĩ nyuaga mũno. Rĩu no nginya ũrĩthima. Arabu ndĩrona kĩndũ gĩthoni. Tũthimĩte ngari nene. Ngari nene. Ta rĩu ũthime Probox na hena Fits. Ũthime Probox atĩ nĩgetha atĩ ndĩkanine maguta na Fits nĩ yathima. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũkorwo mũritaritũ hanini. Nĩ tocha ya meciria kũrĩ mũndũ o wothe. Nĩndirikanaga niĩ ndiakinyĩrĩirwo nĩ maguta, no ndĩ hau Ngai akĩministera, Ngai akĩnyonia rĩenjero rĩakwa rĩa maguta. Ngĩririkana harĩa Ting'ang'a rĩ, ũgerete barabara ĩno ya Kĩrigiti rĩ, nĩ harĩ petrol station ĩ hau. Hakiri kĩnjĩra hau no nginya hakorwo he maguta, to ti andũ aingĩ mahoĩ na ti andũ aingĩ mathiaga ho. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngĩgarũra ngari ihenya, makiuga atĩrĩ ũcio nĩ arakara athiĩ kũmĩiga oere taranyua mũno. Ngĩthiĩ ihenya nĩguo andũ amekaga, ngĩthiĩ ihenya, ngĩthiĩ ngĩkinya hau betũrũ-inĩ, ngĩkora maguta mahana ũguo, ngĩkĩra maguta, ngĩhũrĩra nake akuona kuria nĩwe ndahũrĩire. Ũkai haha na mũhiũhe mũno mũtigaikare. Na mũke na ibũyũ ciothe na ngarani ciothe. Tũkĩgũra maguta tũkĩihũria nginya mathitoko. Tathikĩrĩria. Thutha wa ndagĩka twarĩkia gwĩkĩrĩrwo ngari maguta, Ngai nĩ ahithaga andũ ake. Twarĩkia gwĩkĩrwo ngari maguta na twaciga kando, ndiarĩhĩte tondũ magĩtara ĩno yekĩragwo igetara. Maguta ma generator nĩ ũndũ wa studio. Hagĩũka kĩmũndũ, hagĩũka kĩbaranaba kĩa bikibiki. Inyuĩ ũkai mani, maguta maranyuo nĩ ageni na nagũkũ gũtirĩ, ithuĩ tũkaga. Na ningĩ tuĩka ho,
eri mani matikanyuo ni ageni rekei tumagirie aya muthere wa guku eni kora igwa kiaria kinjaruo ageni matikunywa maguta guku na ni ndarega ogiekire atia Bwana asifiwe sana tondu hindi iyo ni ikinyite Ngai kwarahura andu meciria amarahuraga na njira huthu muno ti mundu kiu gikinegena gigita andu ingi muno fikifiki ona na kia kwa ngucia ni marehete fikifiki ciao ciekiragwo tunini no ni magikireirwo ni ari handu thiago nawe ugatuika waku ta makagani maroima na kuria magoka makanywa maguta ngimwira matigoke ni tumahingiririe we kimaru ikira kafaria no ngekira riu ndo ndirabanga andu uria mekugithio guka kunywa no ni nyuire tondu ndui uguo niguo kahindi kinyaga ugaikara uria kuhana masoka ndacoka kwirwo ni ene Petro moiga mundu ucio ona tondu aigire ni wa gukuting'ang'a ri ni wa mwena uriku tondu acokire ona ngari icio tutakire twaciona guku no ni nyinukire ndio matieruta ngari-ini Bwana asifiwe sana haya andu aya ri ona mathiaga makenjanga hugururu-ini na no makoraga imundu nyene mahiga macio na ngurunga icio mugirire kigoko andu ani mundu itemakaga cietagwo jakara ni muthuri munata wale wale dietagwo kanyira ikoragwo ihana ta irete kiria ni karakinja niki mugirire guku tukire gwetha mai Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku hindi ya ruo hindi ya thina irekagiririo ni tondu wa waganu thiku icio guikarire gutari maguta gukihana ta kwagaga wathi wakora ciana ugatuika mwana Bwana asifiwe sana tondu maandiko no kabiriria kubanga andu itura riu aria meku uyu ni waguku ni anyue maguta uyu akuaga haria ona ndamenyaga aria makuaga uyu akuaga haria uyu ikirira uyu nginya manager wa Petro yo athekire agithira bishop kai koingiranaga na andu raithia ate gimo niguo guthiaga uthamaki ni uria turi thiini waguo ri ndwendaga urimu Ngai witu ni mwihokeku nake Firauni aya nao andu othe a Misiri makienjanga hugururu-ini cia rũĩ niguo mone mai ma kunywa mathia makahukahukuria hugururu-ini cia mai nigetha mone mai ma kunywa tondu thina ni ukire ruo ni rukire Bwana asifiwe sana mathia makenja ngurunga-ini cia mahiga nigetha mone mai ma kunywa na thiku mugwanja gutari mai ni ugwati waikarire thiku cigana na Kenya gutari maguta tukimenya thina no wiyumbe ndagika-ini o imwe Bwana asifiwe sana na thina ucio ugicoka ugigithira thina ucio ugicoka ukieherio no riri ni kuri andu matecekire ni kuri andu magereire ruo-ini ni kuri mutumia njiraga baba wakuireire bara makimutwara thibitari ngari yathira maguta na hindi nake mundu wa uria kumako megukomborete ni ambiririe kumanegenia na magithukanira muno nao riu ri murwaru mwene ngari ni inegene andu othe ni kunegena maranegena mundu tithiria wira muru muno ni nyu mucereirwo ni tunginyuire maguta handu hana mukuri ha dabo kwanja riu kuma ha nginya haria ngumurihia ni kiimba ndatwara thibitari ndatwara mochari tondu ni hindi ya uru ari na reithe witu
ona Isiraeli magikinyirirwo nĩ ihinda rĩrĩ makiambĩrĩria kwenjanga hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ makariũngaga mwena ũyũ na mwena ũyũ no marariũnga ũũ nĩkĩ nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra ũthamaki wa Ngai nĩ tondũ wa kwaga kũigua mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya na mũgambo wa ũrĩa ũrĩ ũhoti araika aya mararekererio nĩkĩ nĩ tondũ ona ithuĩ ũmũthĩ tũtiraigua mũgambo wa Ngai na tũtirathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũmũthĩ ũyũ ruo rũkuoneka na nĩ araika megũtũmwo moke mehie thĩ ũkĩgeria kũrĩra marakara ma Ngai ũgakora nĩ kũhingirwo. Maandĩko moigaga ũkageria kuoya mũkwa wĩite ũgakwĩra ĩhĩ brother ihinda rĩakwa rĩa kũũragana na rĩa gũita andũ nĩ ithiru. Ũgĩthiĩ kwĩikia iria-inĩ iria rĩgagũtahĩka rĩgakwĩra ai rĩu tũtirathereria andũ tũtingĩtiria riri wa Mũrungu. Ũkĩoya kahiũ wethece gagakwarĩria koiga niĩ nĩ ngwĩyũraga rĩu no karekererio na gũtirĩ mũndũ gakũnyita atĩ ndũkae gwĩtheca gũtirĩ mũndũ goka gũkũrengera mũkwa. Bwana asifiwe sana. Onaguo mũkwa wa kĩnogio nĩwe kahiũ gagakwĩra na niĩ menye ndiũra ihinda rĩrĩ nĩ hurũkĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Isiraeli rĩkĩrekererio nĩ Ngai na nyota wa maĩ nĩ tondũ tu wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Ariũ na ithe witũ ihinda rĩrĩa tũkinyĩte nĩ ihinda ũgwati, nĩ ihinda ũgwati. Nĩ tũthaithei Ngai mũno na tũhoe Ngai mũno nĩgetha tũmenyane na Ngai ũyũ na ũtugi wa Ngai ũyũ tũigane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩa tha gũthira nginya tĩri ũkaga gũkũiguĩrĩra tha, nginya ihiga rĩu rĩkaga gũkũiguĩrĩra tha rĩkaga kuma maĩ. Bwana asifiwe sana. Nginya njũĩ icio ikaga gũkũiguĩrĩra tha ikaga gũkũhe maĩ na nĩguo nyotire tondũ mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya nĩ ugire maĩ mehio. Ũguo noguo kuga thĩno ĩhio, thĩno yanangwo. Bwana asifiwe sana. Nĩkwanangwo nĩ tondũ wa waganu wakwa na waganu waku. Ũkĩgeria kũrĩra mwena ũyũ ũgakora gũtingĩhotekeka. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ariũ na ithe witũ rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgwatĩra kanitha wanyu, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitĩrĩra mũhunjia wanyu, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitĩrĩra kanitha waku, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyitĩrĩra kiugo kĩa Ngai na gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa mũthamaki arenda wa thamaki. Tondũ mũgambo wake wĩ hinya, wathĩkagĩrwo nginya nĩ maĩ, wathĩkagĩrwo nginya nĩ njata cia matu-inĩ, na mweri na riũa nĩ ciathĩkaga, ona maria marĩa manene nĩ mathĩkaga. Nĩ tũgũthomanga ũhoro wa kũguũrĩria inyanya tũingĩre reference kũndũ gũtiganĩte nĩgetha ũtaũkwo araika acio maroka gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩkirie haha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Jehova arĩkia kũringa rũĩ ũguo gũkĩnina matukũ 7 andũ me thĩna-inĩ. Nĩ ũĩ kũngĩtuĩka nĩ gũkwaga cukari ta hĩndĩ kwagĩte cukari Kenya, hĩndĩ mumia ciagũaga hĩndĩ ya thamaki wa Moi. Waragĩrwo raini ndiũĩ kana nĩ wakorereire hĩndĩ ĩyo. Na ngwĩciria anga nĩkĩo ningĩ naguo mũrimũ wa cukari wambatire mũno andũ matigae kũnyua mũrimũ wa cukari. Ta njĩra-inĩ irio irĩkũ itarĩ ciehio thĩ. Nyama gũgĩtuĩka nĩ ndwaru nĩ iroragana, ciĩ supermarket-inĩ ciĩ matuka-inĩ gũgĩtuĩka nyama ti njega. Na tareke ngwĩre ugaga andũ matiendete nyama. Nderagwo nĩ mũthuri ũmwe ũikaraga Naroko, andũ mambataga nakũ
na personal kugira mburi ciana kuu tondu cio marona ta itari ndwaru. Bwana asifiwe sana. Kwa hindi yakinyereire icio ni nyama utukane cia thuka utukane kurario nyama cia ndigiri ugituika mutu wa ngano wa ngima kuri utumathina tuonete macio ni maguta kwi na maguta matire maiguika hindi ingi magite gatuika ni magire hindi ingi mutiraririkana uhoro wa maguta kwaga turoimite corona-ini andu makaguthuka no thibitari kiambiriria kurega arwaru ona wina mbeca na deposit yaku ukamigirira hau ugakwira hau ona wigweta ndorona nasi wa gugukiriria giti ukarwara. Bwana asifiwe sana. Mahura marekagiririo ni Ngai ni tondu uremi witu. Ngai ni atuigwirire tha ugituika nigi sukari wina makire. Bwana asifiwe sana. Musere wa plastic guku maundu maria tuigwite ni maingi. Ariu na rithe witu ni ihinda ria kumenya na ni ihinda ria gwitauko uthamaki wa Ngai ni ukuhiriirie. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Kwa hindi kuonanirio na guku uguo mienene ya Nyandarua dirikana ni ceceni iriku mboga handitwo mugunda mugima ikario ni ndinoho we ni uri wona ikiria mboga. Maundu macio mothe no mumonete dirikana ni hari mundu wonirio ndu tocio mugunda ta ika 3 4 5 ati ni irarirwo ni ndinoho mboga cabbage. Ngai witu ni mwihokeku na kuri nyamu ndona tera hangu mwena uyu dirikana ni kungikana ni naku yukorora. Ngai witu ni aritha gugikorwo ni kwagia na thina na o Kenya ino no yegwatukire iria ni ringi hamuno makiambia kureita bara kuracoka ningi kuroka ngigi na maundu macio mothe no tukumona thiini wa kuguriria nyanya ni to tuguthie kahora nigetha turore mahura maria tuhuritwo namo na tutiramatauko. Ngai witu ni mwihokeku na tungiambiriria kuma hindi ya mathenge fake tukite uguo ni ugukora kwi maundu maingi muno mekikite bururi uyu na tutare ni mihianano igana ihanditwo bururi-ini wa Kenya na muno yahandirwo hindi ya uthamaki wa Kibaki mihianano. Ngai ni atuigwirire tha yate andu aria marwagira wiyathi. Amen. Tugetorore ni mathina mariku tugereire thiini wamo. Uthamaki uyu watureheire ki? Uthamaki uyu wahandithirie mihianano iri kana etatu. Uthamaki uyu wagereire haha ukihurwo mahura maya ni Ngai. Uthamaki uyu naguo Bwana asifiwe sana. Nugikona mwanegera muthamaki utaritha na muthamaki wa kunyarira, muthamaki mwitii, muthamaki mwigani, muthamaki mwiti thakame, muthamaki utari mwitigiri Ngai, ukamenya ni mahura ma Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Jikana ni mwaririkana hindi iyo. Hindi ya thirikari Stanley Monya yari gatena tene. Ati ona jema ni irio no iria no reitirwo. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Mahura ta maya no marekagiririo Misiri. Na Ngai witu ni ari hinya muingi. Reke tucoke na haria tutinathoma thama iyo yothe twambiriirie 19 na tareke guthomera tukamuraini ka 14 uigue Musa akirwo uria kurokera Firauni nigetha tume hau na ndigutaura. Tareke tuthome kamuraini ka 14
thama 7:14 nake Jehova akira Musa atiri ngoro ya Firauni ni nditu ni aregete kureka andu mathie. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uyo kamani ka 15 lokera Firauni rucini athamaki marokagirwo tene na atiri ni ukamukora agithie mai-ini nawe ni ukarugama hogoro-ini cia rũĩ niguo muonana nake na ruo ruthanju rũu rugarurukite rugatuika nyamũ ya thĩ thie naruo ugwete na guoko eritwo aroke tene. Muthamaki agithie mai-ini ni kuga gwithamba agithie gwithambira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na akĩrwo atiriri ruthanju rũu ruratuikite nyamũ ya thĩ Musa ri ndukarutige uthie na ruo uguo ni gutumwa tondu muthamaki uyu niwe tumite thina woneke niwe nyitite Isiraeli migwate niwe nyitite andu a Ngai migwate na athamaki aria maroka riu aingi meguka kunyita kanitha wa Ngai migwate meguka kunyarira ndungata cia Ngai angi mareriria atumia tungatiri nigetha makome nao matiroka gwika undu ungi na wandike handu na wikire star. Bwana asifiwe sana. Nigetha mathahie kiria gi thiini wao niguo thamaki athi maroka gwika tondu maroka guthatia wira wa Ngai maroka kunina wira wa Ngai. Ceceni teno igokirirwe kaninu ikiaria uhoro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No ndukanamake ni ihinda tari tondu mahitia twetherwo kiugo-ini kia Ngai no nginya marionekana. Githe tiguo Daniel oigire na ndukanoige ati maundu macio matikanakinye ori cindwe ni ndagukanirie kanua ni waigua we. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria igwe kamana ni ga 16 nawe ucoke umwire atiri Jehova owe Ngai wa Ahibirania nigetha mundu gwitwo Firauni understand Ngai uria mutharari uhoro wake tondu Firauni nowe wathiite kuga andu a Ahibirania riria oete atumia eri etagwo Sifora na Pua kana meitaga atia thiini wa thama igiri. Bwana asifiwe sana. Aria meragwo morage ciana cia tuhi githe ndwake maririkana atumia aciari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Makiuga atumia Ahibirania nĩ ahiũ muno riria merutinyuthia ugakora nĩ mateithĩkire na moya kana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Urathi uria wiho ni nginya ungihinga gwakorwo ni gwathanitwo uthamaki wa dictator no nginya urirekererio no nginya uriuka nigetha mucokerere Jehova Ngai wanyu. Gwakorwo ni gwathanitwo ni gwathanwo ni athamaki mahatagiriria kanitha no nginya mariathana. Gwakorwo gwathanitwo gwathanwo ni athamaki endi Ngai maikarira giti uthamaki na Sifira na Pua maikarira giti uthamaki wa gacira magaruruke Ngai uguo noguo kurikara. Bwana asifiwe sana. Uguo ndugetigire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku muno. Nowe ucoke umwire atiri Jehova owe Ngai wa Ahibirania niwe wanduma kuriwe nake oiga atiri reka andu akwa mathie niguo makandungatire weru-ini nawe ona gwata riu nduri urathikiriria uhoro ucio. Aretwa ndaraigua ni matu muthamaki uyu ugwitwo Firauni. Ke twambe tuheo rwimbo tucoke na hari uguo thiini wa kuguuririo inyanya. Tuheo rwimbo kuria twambe tugoce Ngai na ndukehere mitambo-ini turi thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai. Twambe tugoce Ngai twambe turugaruge wi hau uri wambe urugaruge tondu weri gukena na kurathimwo niwe tondu ni uraigua horo uyu no ka understand. Riu wi hari uri uikare o hau uhure ruheo-ine na Ngai akurathime. Tene, a nyumba ya Israeli,
wakĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Na ũtheri mũnene na mũgambo, na gĩkuũ gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korintho, amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Nano agĩruga iruga mamĩgose, agĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua, agĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova, matetire
Theophilus TV, Murata wa Ngai. O muthenya wa kiumia ciihada thaa 2 cia utuku gurukaini nikuo mugambo wa Ngai ukoragwo nikuo kirira kia Ngai ikoragwo bishop nikuo horo wa Ngai ukoragwo koguo turingiraga kuu gurukaini tugathikiriria Ngai na tukaigua mugambo wa Ngai. Amen. Nio kiumia ciihada thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya Ngurunga. Ndikanirwa munyandu makiga biashara maigaga nginya nake mahithite ahunjia na mahithite nginya na aciari yao tondu aciari yao tiega tukiarĩrĩria maũndũ o marĩa matukoniĩ ithuĩ ati kugwatwo ni kirumi ni mundu uria wakoma na mutumia wa ithe ucio ni nyina mutumia wa ithe ni kuga atiriri ni step mother totiwe guciarite gataru-ini karia twikoraga thiini wako no wikore gataru-ini ga thina na no wikore gataru-ini ga utonga nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake agicoka akihutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa no nĩ gũthahathahire ndagĩka ĩyo araika makĩmweherera to nĩ ahutio nĩ thakame na harĩa he thakame kĩgongona na nĩ athaha. Tugathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, Ngai ya Milikono ni Ngai njũru mũno na andũ nĩ mamĩoyagĩrĩra bishop ja atiruoro uko ati tolo gwĩka kĩ nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation just a handshake no wathaha nikiona Israeli mugaga akonino mugaga iganera family altars na nĩmo maroho marĩa manyitĩte ũtonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩo kiumia ciihada thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya Ngurunga ukireherwo nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndũkahĩtũkwo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amurathime ni wega ni tondu wa nyimbo icio ni wega ni tondu wa promo no turaririkanio uhoro wa mahoya ma mweri 2 mweri wa kenda kuria kanitha-ini witu wa Njatha-ini na ni tukunyitite ogeni ukanyitanira hamwe na ithuĩ ni tugakorwo kuo na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Rachel Wangari na Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na ni John Githiri ngakorwo kuu nijue na Milikano agoka ni undu wa ageni ake na kuria nijue ni agakorwo macini-ini uguo onawe ni ugoka nigetha tunyitanire hamwe na tuhoera muthenya ucio muno. Ngwiciria ni tuima uhoro-ini wa thama 7 haria tukwambĩrĩirie kamũra-inĩ ka 19 na ni twacoka na haha kũguũrĩrio-inĩ 8 na ni tuthomete uhoro wa kũguũrĩrio 8 tugathoma uhoro wa araika na tukamenya uria wanengerirwo gacuri ga thahabu ga gucinira ufumba na akirwo akue ufumba muingi ni tondu ni ugutukanio na mahoya ma andu aria amure mahoya ma andu aria athingu na riria nyitite gacuri kau ekigongona-ini mwaki ugiakana ndogo ikionekana mwaki ucio wothe akiuita kigongona-ini na thutha wa kuita kigongona-ini niguo araika aya mahiũkĩire macoro nigetha mamagambie na hau niho tukinyite no mareka ũũ nĩkĩ tarĩkia ngũcokia na thutha hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8 nigetha tũrĩkie nigetha tũgatũngana rũciũ o mathaa ma thaa 2 nĩtũrĩgeragia mũno gũkinya on time nigetha tukagĩa na wĩruti mũnene wa kiugo kĩa Ngai. Nao araika arĩa 7 marĩ na macoro marĩa 7 makĩharĩria mamagambie. Haya, uria wa mbere akigambia gũgĩkĩgĩa na mbura ya mbembe na mwaki itukaine na thakame.
rĩu ngwendaga kũhinga ũhoro wa kiugo thakame, mwaki itukaine na thakame. Mwathani arogocwo. Ikirekio thĩ igũrũ, nayo thĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ ĩkĩhĩa, ona mĩtĩ nayo ĩkĩhĩa gĩcunjĩ gĩa ithatũ kĩayo, nayo nyeki ĩrĩa njigũ ĩkĩhĩa yothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rũciũ nĩtũkaingĩra reference-inĩ ĩngĩ ĩrĩa Ngai egũtũteithia nginya harĩa tũkinyĩte nĩ njũĩ nĩũraririkana, nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana hamwe na tũkorwo tũgĩka Bible study itũ wega mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na nĩndĩramenya andũ aingĩ nĩmateithĩkĩte na andũ aingĩ nĩmaranyita maũndũ na makaerewa mũno, na tũgetĩkia Ngai maũndũ mothe nĩ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie. No tũraririkana ũhoro wa mahoya maitũ ma Friday, na no tũrathiĩ na mbere na gũthaitha Ngai etĩkĩre tu agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciake. Wĩra ũrĩa Ngai atũhete no nginya tũũrute rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka, na marakara ma Ngai matanaiyũrĩrĩra, tũtanerekera kũninwo, tũtanerekera kũnũhwo, tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha nĩ egũtũiguĩrĩra tha wona twamwĩtĩkia na twetĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai witũ amũrathime mũno. Ngenda gũkwĩra nĩ wega kwĩhoka Ngai mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ wega kwehera waganu-inĩ, nĩ wega kuma mehia-inĩ, nĩ wega kuma ũru-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, ĩtĩkĩra kuga thutha wakwa nĩgetha tuge ihoya nawe, wĩtĩkĩre kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Uge Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndatigana na mehia na mawaganu makwa, nĩgetha ngumbũre gũkũ thĩ nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya mahonoka, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Maririkane, ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Naguo hinya wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao, nĩgetha marute na mathomithie maũndũ marĩa merirĩirie kũmenya mũthamaki wa Ngai. Twamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na wega wa Ngai tuoigo maigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ marutĩte sadaka ciao na thimũ ici, na kũrĩ andũ marutire rũcinĩ, kũrĩ andũ mahũthĩrĩte paybill number, kũrĩ andũ mahũthĩrĩte account number. Ngai witũ amũrathime. Na nĩ wega kũmũririkania rĩrĩa waigua sadaka ya gwetwo tigaga kũmaka, ũrĩ kana ũtarĩ tigaga kũmaka, no kwĩ ihinda rĩrekagĩrĩrio rĩa andũ marathimirwo kĩrĩa kĩ moko-inĩ mao. Ti mbeca nyingĩ iria wanaruta, ti mbeca nyingĩ iria wanaheana, no kwĩ hĩndĩ ikinyaga ũkorio kĩrĩa wĩnakĩo. Na ihinda rĩu Ngai akoragwo akĩenda kũhingũra financial breakthrough. Nĩ harĩ mũndũ ũnjĩrire ndarĩrie wega, na nĩ mũndũ ũbuatĩte mũno, ananjĩra Bishop nĩ ndaũkagwo hĩndĩ ĩno neno. Ndakĩmwĩra rĩu nĩ wega tondũ we wĩna ũũgĩ ũcio na wĩna ũmenyo ũcio. Ti hĩndĩ yothe ya kũririkanio ũhoro wa sadaka, no rĩrĩa waririkanio, rora nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ na ĩtariĩ atĩa. Ũmenye atĩrĩrĩ, hena maũndũ makwa matingĩarĩte, nĩ ihinda, na ti kĩndũ kĩrĩa atĩ kĩnene mũno kana kĩrĩa kĩnyinyi mũno, nĩ kĩrĩa wĩnakĩo ihinda-inĩ rĩu, nĩgetha ũkerathimirwo nĩ Ngai, kana kĩrĩa waigua ngoro yaku gwakĩarĩ nĩ ngwĩka ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio ndũkaiguage wĩna thĩna na ndũkaiguage wĩna ruo, ũrĩ kana ũtarĩ, menya wĩ mũrathime. Na tondũ kwĩ hĩndĩ Ngai arekagĩrĩria thahabu na betha moko-inĩ maitũ, ndarekagĩrĩria oro ũguo moko matheri. Nĩ kũrĩ andũ mahingũrĩirwo njĩra nene mũno, nĩ kũrĩ andũ mahingũrĩirwo maũndũ manene mũno, nĩ kũrĩ andũ marathimĩirwo maũndũ mariĩ mũno. Ũguo Ngai amũrathime, na inyuĩ mũno ũticĩte ũndũ ũcio na mũkawerewa. Ngai amũrathime na mũtũrie wega-inĩ wake, tondũ ti hĩndĩ yothe hĩndĩ ya mahanda, ona ti hĩndĩ yothe hĩndĩ ya magetha. Mbura ndĩtũraga, ona riũa rĩtitũraga. Ũguo kwĩ hĩndĩ ũngĩrwo ĩka nĩgetha wĩkĩrwo, kwĩ hĩndĩ ũngĩũrio nĩkĩ wĩnakĩo
nigetha urute kiria githiini muno kiria uhithite muno ona kiria uhithiire mwana waku ugakora Ngai arenda gukuruta riri-ini ucio agutware riri-ini uri ungi no ithuĩ nĩ rĩngĩ nĩ twaga gũtaũkwo na arĩa mataũkagwo Ngai amarathime na nĩ wega nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũnjĩrire ndarĩrie ũndũ ũcio nĩ tondũ andũ aingĩ matitaũkagwo anjĩrire andũ aingĩ matinyitaga na ndamwĩra rĩu nĩ wega nĩ tondũ nĩ megũkĩigua na nĩ mekũnyita. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na ithe witũ na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo inyuothe mũrutĩte indo cianyu kuma rũcinĩ, inyuothe mũrathiĩ na mbere na kũruta sadaka yanyu, arĩa marutaga icunjĩ cia 10, arĩa marutaga sacrifice ciao, arĩa mararuta mbeca cia Kawangware, Ngai amũrathime na amwĩke wega, na arĩa marutĩte mbeca cia Kawangware Ngai amũririkane. Ngai ndarutaga wĩra na namba, Ngai arutaga wĩra ũrĩa kwenda kũruta tondũ nĩ Ngai, ndarutaga wĩra na ũingĩ, Ngai arutaga wĩra ũrĩa kwenda kũruta tondũ nĩ Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ, ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye, tuonane rũciũ rũcinĩ kuma thaa 11 cia rũcinĩ o nginya thaa 1 cia rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega.
kwenda kugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni
Theophilus TV, Murata wa Ngai.